eri o mwaka. Na kamiti ya ithurano na miaka IBC kuonania kwaga kuiganira kumana na namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati kamiti ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩ yugĩte ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa ĩrekanĩrĩirwo gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene nĩ mũgarũ na watho, na ngirimiti ĩno ĩbatiĩ kwamba kũrũgamio kwa ihinda nginya watho ũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Governor Johnson Sakaja ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mbere ya kamiti ĩno nĩ ateteire ngirimiti ĩno akiuga nĩ kũrehe umithio mũnene kũrĩ kaunti ya Nairobi na makĩria nĩ kũhotithia gũkinyanĩria kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa nambere iria ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi kumana na wagi wa mbeca cia kũigana gũcikinyanĩria. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. The Supreme Court ruled. Gwaitĩna rĩa mbere gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ekinyirie mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩguo gũtetera ngirimiti ya ũiguano na ũrutithania wĩra ĩrĩa ĩkĩranĩire na thirikari nene, akiuga gũka na umithio mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. Chair, is that I feel that this is it's a beautiful opportunity for the city. Of course, there's no agreement that is perfect. We can refine it, We can look at the nitty-gritty of what needs to be added. I've heard people saying the steering committee has too many people from national government, which I hear. I think that is true. We can be equal. Some people have said, look at the chairing, etc. That is okay. But instead of the form of the agreement, let's look at the function, what we are actually going to gain. Kuma kĩambĩrĩria Sakaja hiũkire kwĩra maseneta ya atĩ gũtirĩ mahinya neanĩte kũrĩ thirikari nene ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya wathani wa Governor Mike Sonko. Hĩndĩ ĩno no ngirimiti ya ũrutithania wĩra gatagatĩ ka honge igĩrĩ cia thirikari marekiranĩire ĩrĩ na kĩoneki gĩa gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa nambere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. This agreement is not a transfer of functions. It is not. Transfer of functions happens under Article 187 of the Constitution, where a function, and there must be a deed of transfer. Musalia Mudavadi has sneaked himself into elective office in Nairobi because he is essentially undertaking the functions of your government. And I know he's your brother, but you don't have to share power with him. No maseneta kamiti no matinaĩganĩra na riboti ĩno ya Governor Johnson Sakaja kũrĩa mamiũkĩrĩire na maregana nayo ta gũkorwo ĩkĩranĩirwo mũgarũ na watho, kuona mũingĩ wa kaunti ya Nairobi ndwakuruhanĩirio na njĩra yothe harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩyo. Please shelve this thing and let us start afresh. Tell the president, now that we know he has 80 billion for us, let him send it through the appropriations in the National Assembly. Let it come through the county government's additional allocations. Just the way we send money for KIPES and for construction of the county headquarters. We want a transfer of all functions to Nairobi County government. The governor has said if this committee finds that this agreement is not a good one, he can restructure or he can do it. So, Chair, you are now left to probably, in your guidance, to render it unconstitutional, illegal, so that they can come up with another one. Governor, you signed the document without even talking about balanced composition. That's why I was asking you. Igũrũ rĩo maseneta ya magwetire ngirimiti ĩno ta ũgwati mũnene kũrĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũthingatithia wa ũigĩrĩrĩku wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kuona gũtirĩ na mũtaratara ũheanĩtwo thĩinĩ wa ngirimiti ĩno wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩrĩthũrimagwo rungu rwa ngirimiti ĩno, ũndũ ũrĩa Governor Sakaja ateanĩire akiuga kaunti ĩrĩthũrimagwo ĩrĩ kĩũmbe ta mũtugo ũndũ ũmwe na thirikari nene. Nairobians have said, Mr. President, that we can do this through this and this and this. Incorporate those things, because public participation, as I've said, cannot be something that is cosmetic. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. There is no institution created under this agreement. The county shall do what the county does. The national government shall do what the national government does. Nĩ kumana no maseneta ya magwetete ngirimiti ĩno ta gũkorwo ĩrĩ mũgarũ na watho na yagĩrĩire nĩ kwamba kũrũgamio nginya mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho ĩtacũkio. Gũkũ Governor Sakaja amĩteteire akiuga na nĩ eharĩirie gũte gĩturwa gĩake nĩguo akinyanĩrie ũkũria ũrĩa kumana na ngirimiti ĩno. So as a governor who has that constitutional mandate to do the best to transform this city, I feel that this is a great milestone that we will refine, we will look at, but we have to make it work. In fact, I can't wait
for those 14 days, so that we have the first meeting, so that we align those projects, so that we bring here supplementary appropriations, so that we get more budget, so that we make Nairobi work. Gerivotera Kameme TV Jitagomora Wagunya. Na tukirora riboti yegeni ati muigi kuma icigo inya iri gutafanagĩria ithurano nini kimwe kiri gicigo kia ubunge na ithatu iri icigo cia rũgamĩrĩria wodi nimeyumĩririe kiroko kia umuthi gucuka mĩtĩ gwĩcagũrĩra atongoria arĩa mekumatongoria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mwaka ũkĩte. Ona thengia wa ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC kwanĩrĩra ithurano icio ciuma cia waragania icigo cia wodi cia Evurore kaunti-inĩ ya Embu na West Kabras kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ igũmĩirwo nĩ ngahĩha rĩrĩa ikundi ngũrani cia nyanake igũtharĩkanagĩra na ciĩthaĩte na matharaita matiganĩte. Ithurano nini cia gĩcigo kia ubunge kia Isiolo South hamwe na icigo cia wodi cia Evurore na Muminji irĩ kaunti-inĩ ya Embu na West Kabras kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ itabanirio ũmũthĩ kũrĩa mũingĩ wa icigo ici ũkwĩyumĩrĩtie kĩroko gĩa tene gũcagũra atongoria arĩa mekwĩyendera. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC mathaa-inĩ ma mĩaraho, gĩcunjĩ kĩa 45% nĩo mekũnyitĩte itemi ithurano-inĩ icio iria IEBC yugĩte ciuma cia waragania. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na icigo imwe cia wikia wa kura igũmĩirwo nĩ ngahĩha na gũtiga andũ marahonia nguraro. Gĩcigo-inĩ kia West Kabras ikundi cia nyanake nĩcio ikumbũtharanaga ciĩthaĩte na mĩtĩ ya macembe ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ mũmbunge wa Malava David Dakwa wa kĩama kia UDA. The candidate ambayo kulikuwa na violence mingi usiku yote wakiterrorize those people who are believed not to be aligned to DCP, but so far to this moment we have tried to contain the situation. Even where we are here, I've told people to be very peaceful. If they provoke us, let us not be confrontational. Let us just vote peacefully. Akiaria na andĩki a mohoro ndakuugĩte ngaiha icio cigũrũgamĩrĩirwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo kũgeria gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Nimeambia serikali apparatus zote za security, sana sana police, let them take charge because there is voter suppression sana sana inaendelea. Watu wanasema wanataka kwenda kupiga kura, lakini wakisikia gunism inaendelea kwa polling station na kwa mabarabara wanajaribu kuavoid kwenda kupiga kura. Kaunti-inĩ ya Embu gĩcigo-inĩ kia wodi kia Evurore na kwĩ agent wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa DP Albert Kĩgoro niwe Kelvin Mwenda nĩ atharĩkĩirwo na gũtigwo na nguraro njũru cia mũtwe rwa gĩkuruhania utongoria wa mbunge ya kaunti ya Embu na tharĩkĩra ĩyo. Siku ya leo ile ambayo imetokea pale Njarange ni kitu mbaya sana. Nimechapwa au watu wa serikali wakiongozwa na mheshimiwa spika. Tunafikiria mheshimiwa spika anafaa kuwa kiongozi, anaangalia mambo inaenda vizuri, lakini wameniattack, wamenichapa. Unaona kichwa huku naumia na kimbisho hospitali saa hii. At least nimepiga ripoti kwa polisi. Na pia nauliza maafisa wetu wa polisi kila mahali, na ikiwezekana waongezeke hapa. Tunataka kutuma hiyo ujumbe huko juu. IG Inspector General, tunataka ulinzi, tunataka safety. Hatusikii kama tuko safe hapa Evurore. Mĩhang'o ya wikia wa kura nĩ hingirwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na rĩu mĩhang'o ya gũtara kura icio nĩyo ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũingĩ wetereire na hĩkĩ kĩnene kũmenya nũ ũkũhotana. Na tũrĩo maũndũ megemaine na ithurano nĩ atĩ ithurano icio cia ũmũthĩ ciuma 4 nĩ itirihirwo na mĩhang'o ya gũtara kura icio no ĩragĩthiĩ na mbere na maumĩrĩra macio rĩrĩa megũkorwo magĩkinyanĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia guothe ũrĩa ithurano icio igũikagio. Kĩmwe kiuma kia ũmbunge kũrĩa Isiolo South na ithatũ ciuma cia ũmbunge cia rũgamĩrĩria wodi na cia rũgamĩrĩria wodi nĩ cia andũ arĩa marũgamĩte iturwa cia ũmbunge hĩndĩ ithurano nini cia tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Ndakwa agĩthurwo ta mũmbunge wa Malava na koguo gĩtũ gĩake gĩgĩtigara ũguo na kũrĩa Muminji na Evurore kaunti-inĩ ya Embu gũgĩkorwo kũrĩ na mathenya marĩa matigirwo nĩ Newton Karicho ũndũ ũmwe na Boi.
wayo kumana na namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura. Akĩaria mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kamĩtĩ ĩno Moses Sunkuli augĩte matanyĩte kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ milioni 6.3 ĩrĩ gũkinyanĩria na rĩu no mbeũ njĩthĩ 200,000 meyandĩkithĩtie, akiuga maya kwaga gũkinyanĩria namba ya andũ arĩa matanyĩte kwandĩkithia ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Najua wageni wetu wana youth. Rĩrĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩrathiĩ na mbere. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC macokete matũũra-inĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ kũmahinyĩria gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ĩno Moses Sunkuli agĩcakaya namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa meyandĩkithĩtie. Tuko na target ya kuandikisha mheshimiwa yo here. We are targeting to register 6.3 million young Kenyans by 2027. Before 2027, that means around June 2027, we need to have registered 6.3 million of you. And you know why we know that? Because tunajua mmechukua IDs. 6.3 million IDs muko nazo. They are out. And especially here, you will see that we have quite a huge number of you who have IDs, lakini bado hamjachukua hiyo registration. We are heading to voter registration, and we really would want to see the participation of the young people in voter registration, either coming out to register or mobilizing others. We really have to know where is our stand as far as governance of this country is concerned. Sunkuli augĩte namba ĩrĩa matanyĩte kwandĩkithia ya mbeũ njĩthĩ ta aikia a kura nĩ milioni 6.3, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ 200,000 nĩo meyandĩkithĩtie, magĩtigĩra maya kwa gũkinyanĩria namba ĩno, kuona mbeũ njĩthĩ nĩ mang'athĩirie mĩhang'o ĩno na aingĩ ao matikanyĩte itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ. We have tried to target you in terms of not just registration, but pia mujitokeze, msimame, mtafute viti. Tafuteni viti. Commission itawaeleza jinsi imereduce pesa ya kusimama. Najua wengine wanasema pesa ni kidogo, lakini commission imereduce. Sengine tunatumika vibaya. Sengine tunatumika vibaya. Haswa wakati wa uchaguzi. When we want to demonstrate what changes we want, we don't demonstrate through demonstrations, through violence. Tunafanya changes kupitia kwa nini? Kupitia kwa ballot. Kupitia kwa ballot, sio fujo. Kamĩtĩ ĩno yugĩte maabitha ao macokete matũũra-inĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ kũmonia bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kuona nĩ kĩhoto kĩao. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ akiuga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kamĩtĩ ĩno yatanyĩte kwandĩkithia andũ 160 ĩrĩ na 712 meyandĩkithĩtie. Percentage Kirinyaga Central, hata kama msikajiringe, lakini mmefanya better than the other constituencies. Sawa, lakini lazima tutie bidii tuchukue kura, si ndio? Ihinda-inĩ rĩu Gĩtarĩ akĩũria mbeũ njĩthĩ kwa kũhũthĩka harĩ gũtumũra ngahĩha. Naona ati watu wameregister ni 361. Andũ a Gĩcũgũ Kathira nĩ mũkumĩra mũcioe gũcioya andũ a Gĩcũgũ nĩ mũkumĩra mũcioe kĩa biũ ona Gĩcũgũ no gũcera nĩ sawa kana mũtekwenda ageni Mangai no mwĩre andũ moya kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩariĩ nĩyo gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya nĩndĩracokeria. Asante kwa kunipigia simu. Simu
yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwiroreri nĩ ndacokereria tuthie na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie ũheani wa njanjo ya andũ kwĩgirĩrĩria kumana na kũgwatania mũrimũ wa mũkingo ya Lenacapavir ĩrĩa ĩrĩbataraga arĩa makũmĩhũthĩra mamĩamũkagĩre maita merĩ o mwaka. Akĩrugũria njanjo ĩno, minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũgitĩra Kenya na kũnyihia ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo. Gũkũ ningĩ agĩteanĩria riboti cia atĩ thirikari ndĩamũkĩrire njanjo ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Lenacapavir nĩ njanjo ĩrĩa ĩratanywo kũrigĩrĩria mũrimũ wa HIV and AIDS, mũndũ agĩbatara kũmĩamũkĩra maita merĩ o mwaka. Njanjo ĩrĩa rĩu ĩrugũrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria Lenacapavir, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ atarĩirie ũthũrimi mũrikĩru ũrĩa njanjo ĩno ĩgereire. Oho akiuga mũingĩ ũkũmĩamũkĩra hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ iria icagũrĩtwo. We are guided by the county teams in terms of which facilities we are going to roll out in, depending on the burden of disease of new infections again, and the training of healthcare workers. So this is a county-led process. As we identify the counties that are of highest number of new infections, then the counties themselves will now help tell us which facilities. Like now, Nairobi county team is here. They should be able to tell us which facilities they have prioritized. It's given only twice a year. For many people, remembering to take a daily pill can be difficult. Life is busy, people travel, young people might fear stigma. A twice yearly injection reduces that burden and offers a more private and manageable option for prevention. Let me emphasize that this medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities.
Kaunti iria cikwambĩrĩria kwamũkĩra njanjo ĩno nĩ Mombatha, Kilifi, Machakos, Nairobi, Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega, Busia, Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, Kisii na Kiambu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩamba gũbacĩrĩra kaunti iria namba ya HIV and AIDS igũrũ. I urge all healthcare workers in our country to continue providing clear and accurate information. I encourage families and especially young people to seek guidance from trusted health facilities and to make informed choices without fear. We are guided by the county teams in terms of which facilities we are going to roll out in, depending on the burden of disease, of new infections again, and the training of healthcare workers. So this is a county-led process. As we identify the counties that are of highest number of new infections, then the counties themselves will now help tell us which facilities. Like now, Nairobi county team is here. They should be able to tell us which facilities they have prioritized. Andũ hakuhĩ milioni 1.8 nĩo mena mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Thirikari kũgerera njanjo ĩno ĩgĩtanya kũrongoreria andũ ethĩ rungu rwa mĩaka 24 arĩa mathiĩte na mbere kwandĩkithia mũrimũ wa HIV and AIDS. With drugs like lenacapavir, we're going to see new cases really diminish. We're going to see young people being able to have choices around what prevention methods they want. And I think we've made some really good remarks here about all the things that young people will need to consider. We think that for Kenya to be able to be ahead of the curve, we need to start the conversation with the SHA. So for the next 5 years, the partners are with us. But let us not wait for the next 5 years before we start thinking about putting HIV-related services onto the SHA. Njanjo ĩno yumanĩte na ngirimiti iria bũrũri wa Kenya wĩrĩga gwĩkĩranĩra na bũrũri wa Amerika. Kenya ĩkĩamũkĩra ũteithio wa ciringi bilioni 208 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 handũ ha ũteithio ũyũ kwerekerio kũrĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari NGOs. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩna kuo mũndũrũme wa mĩaka 33 Festus Arasa Omwamba nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa thitango cia ũtoi na wĩkinaĩ rĩa kahawa agĩkuruhanio na wendia wa andũ bũrũri-inĩ wa Russia. Arasa arakuruhanio na mĩhang'o ya kũhenia na kuha Kenya na mawĩra ma maigĩrĩra bũrũri-inĩ wa Russia, na thutha ũcio andũ makinya bũrũri-inĩ ũcio magatwarwo mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Na Omwamba nĩ areganire na thitango icio mbere ya mũcirithania Gideon Kiage kũrĩa athomeirwo thitango atĩ kuma tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 na tarĩki 24 mweri wa Kenda mwaka mũhĩtũku mũkawa-inĩ wa Great Wall Gardens mwena wa Athi River sub-county ya Mavoko, county ya Machakos, marĩ na andũ angĩ matoima igoti-inĩ nĩ matwarire ya Kenya 25 bũrũri-inĩ wa Russia na njĩra ya kũmahenia na mawĩra matiganĩte bũrũri-inĩ ũcio. Mũtongoria wa thitango cira-inĩ ũyũ Kena Mwai nĩ areganire na rĩendekithia rĩa mwĩkũĩrwo rekererio na bodi. Bail or bond, I believe that pending that application, the accused person will then remain in custody until tomorrow morning. So we come back tomorrow morning for cross-examination for 20 minutes, and then thereafter to conclude the arguments on the application for denial of bail and bond. Mr. Otieno, I did not stop you from raising the issues with regard to that other document. You will be free to raise those issues either in your submissions or in any other way, but I was specific that we deal with the issue that is on the floor before we go to any other issues. So I think that is the direction of the court. We reconvene tomorrow morning for hearing and conclusion of the application. We start with the cross-examination of the investigating officer or the deponent of the affidavit. That is all. In the meantime, the accused person is in custody where that is the application by the state. After that application is made, after those arguments are concluded, then this court would have been required to make a ruling one way or the other, to either grant bail and bond or to suspend that right. So this court would have had to make that ruling. Because those issues have not yet crystallized, you have not concluded. So I think that issue is in abeyance. The issue remains in abeyance until it is determined one way or the other. And until it is determined, then the status quo will subsist. Mpaka 2
Kũgina kuo maabitha a borithi rũhonge-inĩ rwa njera marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kuga nĩ kũmongerera mũcara kuma tarĩki 1 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Akĩria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩkia mathomo rĩa makurutu 3862 mwena wa Rũirũ, President William Ruto nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno gũkũ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari wa kwagĩrithia mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi cia njera. Igũrũ rĩa ũguo, President nĩathanĩte kwambĩrĩria kwa waki wa nyũmba 28,000 cia rũhonge rwa njera guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra aruti wĩra othe rũhonge-inĩ rũrũ nĩ magĩa na wĩikaro mwega. Mwandĩki witũ Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Gwaride ndogo la kubeba jukwaa yake Mheshimiwa Rais. Rĩu maabitha rũhonge-inĩ rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũndũ wa gũkũngũiya thutha wa thirikari kwanĩrĩra nĩ mekuongererwo mũcara kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire nyongerera ĩno ĩrĩa ĩratũrana na mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa atongoragio nĩ mũcirithania mũnene wa hau kabere David Maraga. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria makurutu arĩa makoretwo mathomo-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 9 mwena wa Rũirũ, Ruto wahithũrĩtie abitha wa ngathĩ ya thĩ makĩria rĩu arĩa amũkagĩra mũcara mũnene na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana ũkĩringithania na mũcara ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra hau kabere. Officers wetu wote katika sekta hii ya usalama wanapata haki yao kulingana na mchango wanaotoa katika kulinda mali na maisha ya taifa letu la Kenya. Nimesema ya kwamba June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Ile kazi unafanya kuboresha magereza, kuboresha wale ambao wanafanya kazi chini, inamaanisha kwamba unatimiza ile mpango yako ya bottom up economic transformation agenda, na sisi kama idara tunafurahia kazi yako. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa mipango yote ya housing, ya health, ya mambo yote ambayo unafanya kuhakikisha kwamba hii idara na Wakenya wameweza kufaidika. Excellency, tunataka kukushukuru pia. Maabitha rũhonge-inĩ rũrũ nĩ marĩkĩtie gũthaywo kwamũkagĩra ũrigiti rungu rwa mũbango wa SHA. Ruto agĩathana wandĩkithia wa bungo gũteng'erio. Nĩ mĩtaratara ĩgwetetwo ta umithio makĩria guoka nĩ kũhe maabitha aya mayũ ma kũruta wĩra hatarĩ mĩhĩnga. Waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ cia maabitha aya ũkerĩkana nĩ ũkũmahe ũikaro mwagĩrĩru. Ruto agĩathana nyũmba 28,000 cia kuona kũneanwo rũhonge-inĩ rũrũ. The registration under SHA is a priority and stands at all prisoners now have been registered 56%. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. The establishment of the Wanini Kireri Magereza Level 4 Hospital at the Prisons Staff Training College here is a decisive step in making sure that we access healthcare. The facility will serve our officers and the surrounding community here in Ruiru. Hĩndĩ ya igongona rĩ maabitha 3,862 nĩo marĩkĩtie mathomo na kũheo mweke wa kwambia gũtungata rũhonge-inĩ rũrũ. Ruto akĩmoria gũkorwo na ũigĩrĩki harĩ ũruti wao wa wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩanyũrũrĩtie munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩanyũrũrĩtie arĩa maramereria mata gĩturwa gĩake o hamwe na arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra gĩũteti, akiuga kwa ihinda rĩrĩ arongoreirie kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra na ihinda rĩa ũteti rĩakinya nĩakang'ethanĩra nao. Akiaria mwena wa Maragima Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ icera rĩa kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa hinya wa thitima, Kindiki nĩahoete mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũnyite mbaru President William Ruto ikereka-inĩ rĩa kerĩ nĩguo ahote gũkarĩkĩrĩria tabarĩra iria ambĩrĩirie ta ũrĩa Edwin Mbũgua aratarĩria.
Thikũ ithathatũ tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki gũcera kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ acokereirio rĩngĩ rita rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Fire si fire, ninoma si noma, nimbwexe si mbwexe. Akĩoya kanya gaka kũnyũrũria ang'ethanĩri ake na mũno makĩria arĩa makoretwo makĩmereria matagĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I mean business and I'm very serious. Na mimi nimesema sitaki kuzumbuliwa. Mimi sitaki tuzumbuane na watu wengine. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi wacha nifanye hii yangu. Siku nitafika hapa kuuliza ruhusa yenu kuendelea. Mutaniuliza maswali. Mutaniuliza ulisaidia sisi kiasi gani? Tulipata stima gani? Tulipata maji gani? Tulipata barabara gani? Soko gani lijengwa hapa kupitia kirauni yako? Hiyo ndio maswali mutaniuliza. Mutaniuliza unatoka wapi? Kindiki ũrĩa ũkumagaritio nĩ mũmbunge Njoroge wa Wainaina na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa thitima Alex Wachira nĩ ahoete aikari a Mount Kenya ya ithũĩro kũnyita mbaru Mount Kenya ya ithũĩro amu nĩ makoretwo mamanyitĩrĩire kĩũteti gwa kahinda karaya. Ile njia mzuri sana na rahisi sana sisi watu wa Mlima Kenya ya kupata hii kiti ya presidency ni first of all ensuring William Ruto is the president 2027, alafu tujipange nyuma ya Profesa Kithure Kindiki tuende dada tu tovie. Kwani muko na plan ya kulipa Wameru ile deni ya Kibaki? Muko na mpango ya kulipa ile deni ya Kibaki? Wacha nione wana nasema vota. Oho nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ kũheana gĩtĩo na gũtabania ũteti wa thayũ thengia ngũrani ciao cia kĩũteti. Tusipiganishe wananchi, kwa sababu kura itapigwa siku moja ipite, wananchi watabaki wakiwa ndugu na dada, wakiwa majirani. Nĩguo kana tigwa ndoitu nĩmũkwenda thayũ. Makĩria ma ũguo nĩeranĩire thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhingia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akĩrugũria tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya mũigana wa ciringi mirioni 190 gũkũ mĩciĩ 1000 ĩgĩtanywo kũgunĩka gĩcigo-inĩ gĩa Kieni. Tumeweka maboma 1,300,000 1.3 million homes ambao tumeweka stima, na ile stima imebaki, ile manyumba imebaki Kenya bila stima. We are going to make sure in the next 2 to 3 years we will connect every home in the Republic of Kenya with electricity. Hapa rais ametupatia 754 million shillings ya kutuwekea stima. Ni kazi sio kazi? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Sana. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#.
waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Mwiroreri tuingire ikereka rĩa gatatu rĩa mũtamburuko witũ na nĩ atĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mokĩrĩire mwaho wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte, mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ na mũruna wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ maugĩte atongoria a mũng'ethanĩro marĩ na maroro na matirĩ na mũthingi o wothe wa gũkĩrĩra thirikari ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri macokete matũra-inĩ mũbango-inĩ wa kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ya President William Ruto. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri, mũrunawe wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ na wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ makĩamba hema kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maugĩte mũingĩ gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto. Kwenda tuĩke siasa cia kũrumana ka tuĩke siasa cia thayũ. Mũranjĩtia maĩ ndĩngĩthiĩ njĩra ĩyo ĩngĩ maĩ macio ngũmaruta kũ? Kĩũnjũri ambĩrĩirie na gũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria mwega na gũtirĩ kĩndũ maratwarĩra a Kenya. Ũmũthĩ tũtienda nyama, tũtienda mĩcere, o mũndũ atwĩre nĩkĩ aretha. Next year January nĩ tũkera William Samoei Ruto tũtanagũthura rĩngĩ maũndũ maitũ marĩa tũingĩirie nĩ maya. Thirikari ĩno ĩngĩ ũtuonie kĩrĩa ũgatũgaĩra thirikari ĩno ĩngĩ iroka. Kĩũnjũri ugĩte atongoria othe arĩa marĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro marĩ na maroro ma ũtongoria mũru na ũguo matirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkĩrĩra ũtongoria wa President Ruto. Mũririkane ritho rĩrĩragia iniũrũ. Twendekera kũgayanio na njĩra ĩyo hatirĩ handũ tũgũthiĩ. Rita rĩrĩ tũnyitĩrĩre. Ũrĩa wĩna kĩo tũreke aikare na gĩtĩ. Na tuoke twĩrwo wa mũico atĩrĩrĩ. Tondũ watwĩra tũthiĩ gwa Kalonzo tukagaya kĩ? Tondũ watwĩra tũthiĩ kwa Matiang'i tukagaya kĩ? Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte mwaho wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩndũ ũratwarĩra a Kenya na ndũmĩrĩri yao ĩkoretwo arĩ kũmomora bũrũri. Maingĩ abuatire andũ matarĩ na njĩra ũmũthĩ Kĩũnjũri angĩ gũkũ areka empowerment. Barabara ĩyo ya Tamakia 65 kilometers ũngĩmĩruta kũ? Nĩ ũĩ nĩ ndũgĩtũmaga tondũ mbeca iria tũnganagia cia magoti citingĩigana bũrũri ũyũ gũkorwo cigĩaka barabara. Rĩu we ũngĩambĩrĩria kũ mũndũ ũrĩa hakuhĩ nawe kana ũngĩambĩrĩria kũ mũtumia ũrĩa wambĩte gũthiĩ? Ngĩribotera Kameme TV Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ ahomokete kwa ihinda cira-inĩ wake wa kũhagũrwo ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM thutha wa kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria macira ma ciama cia gĩũteti gũtĩria gĩikaro kĩa ũmũthĩ nginyagia tarĩki 12 mweri ũkĩte nĩguo kũhe mweke mĩena yerĩ cira-inĩ ũyũ ihinda rĩa kũheana macokio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nayo ngwatanĩro ya aikarĩri gĩtĩ a kĩama kĩa ODM kuma kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ mekĩrĩte mũkonde itua rĩa kanjũ ya igũrũ ya kĩama gĩa ODM rĩa kũhamũrithia Sifuna ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria.
kuma kanja iguru ya kiama kia ODM yegwithaniria kwamurithia mwandiki munene wa ODM Edwin Sifuna kuri tariki 11 kaunti-ini ya Mombasa ikoretwo ri ngucanio ya Norway na icoka kiwatho makiria thutha wa Sifuna gutete itua riri kiama-ini gia guthikiriria mateta ma ciama cia kiuteti. Umuthi riria cira uyu gutanyitwo guthikiririo kiama giki nigitiritie na kwenda kiama kia ODM na mwena wa Sifuna uheane macokio mbere ya tariki 11 mweri wa gatatu, no na maya makihanikaga kanjũ ya ikarigiti ya kiama kia ODM gikiro-ini gia county rungu rwa muikarigiti wao gavana wa Kakamega Fernandez Baraza irauga ndigano yao na Sifuna ni uhora muthiru. Tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna na kupatiana mamlaka kwa acting secretary general ambaye ni Catherine Omanyo. Hiyo wana chairman wote wameunga mkono. Sisi chama ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. Kwa hivyo kama Aladu ametoka kwa chama, ni yeye Aladu ama baraza ametoka, si chama imetoka. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha. Hapo ndio sisi tuko kwa broad based. Hari Maria Sifuna ashukirwo ni kwagarara gatiba ya kiama ari hamwe na kugwatanira ciama itaraku ya rwimbo rwa thirikari ya urumwe. Kanjũ ino ikiuga Sifuna ona gicunga muhera giturwa kia mwandiki munene hariganirwo. Sisi tunahimiza sana kuwa na discipline kwa chama. SG has gone as an individual. Na hata jana ameona juzi akisema ya kwamba is ready to start uniting na ule mrengo mwingine. So sisi tuko na mrengo wetu ambao tunaunga mkono. Kama chama tuko nyuma ya broad base, tuko nyuma ya party leader, na SG yako kwa mrengo mwingine ambayo mnajua yeye ni mtu ya one term na sisi ni watu ya two term. There is room for reconciliation. Akija kwa NDC aseme ameomba msamaha, tutampatia nafasi endelee kuwa mwanachama wa chama cha ODM. ODM yugite Sifuna guthie mbere ya kiama gia kuroboia macira ma ciama cia kiuteti gutifatia mudaiga na kuhuthira honge cia kiama gwitetera maya magiuka thikũ imwe kuma ambunge aria maranyitanira na Sifuna mwahu-ini wa Linda Mwananchi guikio ja kamiti-ini cia bunge. Chama kiko na utaratibu na yeye ametolewa kama an individual and is going as an individual. Chama bado kiko imara. Ukiangalia mikutano ambazo amekuwa nacho, he has never been having an ODM kala kwa hizo mikutano. Inamaanisha yeye alikuwa ashaenda kitambo. Hado-ini ha Kameme TV retwarekwo ni Mwaura wa Ndung'u. Abunge ni matumurite mateta makonie thukuru wa airĩtu wa St Mary's Loak county-ini ya Siaya thutha wa thukuru uyu kuhingĩrĩria mũrutwo wa grade ya 10 uria wekinyirie thukuru-ini ucio ehumbĩte matonyo ma ndini ya Gĩithĩramu. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge kĩgiĩ ũthũrimi wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok agomeirwo nĩ ihinda iritũ gũtarĩria kĩrĩa kĩgirĩrĩirie arute mwerekera wa mũrutwo ũcio acoke thukuru. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Thukuru wa airĩtu wa St Mary's Loak county-ini ya Siaya riu umurikitwo na njĩra ciothe kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa mũrutwo wa ndini ya Gĩithĩramu ahingĩrĩirio nja thutha wa gwĩkinyia ehumbĩte hijab. Gĩko gĩkĩ gĩtumũrĩte ndereti hiũ ya wĩyathi wa ndini mathukuru-inĩ. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akĩgũmĩrwo nĩ ihinda iritũ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ. You swore to defend the constitution. The constitution is very clear on freedom of worship. So why should the Muslim girl be denied to enter school? That's the question. No person, not even a child, should be discriminated because of their religion. Yes, because of their religion or otherwise. Yes, okay. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, gũkũ nĩ kwagarara kĩhoto na wĩyathi wa ndini kũrĩ mũrutwo ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Samira Ramadhan makĩorota ministry ya gĩthomo nĩ gũkorwo itakinyũkĩtie ikinya o rĩothe. Should we discriminate hijab students, Muslim students, or what does the law say? As much as you are requesting for more time, what does the law say? Because there is no need of that girl being sent away, and you can make your statements here. And the student, the teachers will allow those students to class. There should be no discrimination whatsoever on matters of religion, on matters of any faith. And it is very clear
That's why I requested, Honorable Chair, that you give us more time, because the story we are getting from the Sub-County Director of Education in the preliminary report and what we are getting from the school seem to be requiring further investigation to understand really what happened with this on this particular issue. Ona thengia ya kugeria gwitetera, Bitok ndanaheo kanya, abunge aya riu makienda murutwo uyu gukorwo acokete thukuru gukinyiria rucio. That's the question, why? So you are going to seek more time and the girl is staying at home. Yeah, that's not fair. Yeah, the girl must go back to Yes, school. who is tying your hands to make a decision? Why don't you pronounce yourself? I would suggest that you give a direction of fast-tracking establishing the fact and a way of responding to us so urgently with the measures that the PS will have taken. I will ensure that the girl gets back to school as soon as possible. And now, immediately. Yes. As soon as today. Giikaro gia kamiti ino gikuhaririirio niguo guthurima riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ikonie mahuthiro ma kimbeca ministry-ini ya githomo gatagati ka mwaka wa 2020 na 2024. Riboti iria hithuritie mahoro tabarira-ini ngurani ari hamwe na mutaratara wa motungata ma urigitani wa arutwo wa Edu Afya. There was one excessive remittance of about 2.2 billion as summarized below. That is to Edu Afya. For Edu Afya purpose program. Giikaro giki ona kuhanura uguo kiraririirio muthenya ungi, ministry ya githomo ikiurio kuhariria macokio makinyaniru kuringana na riboti iria tamanirio mbere ya kamiti ino ni muthurimi wa mathabu ma thirikari. I, Julius Bitok, do swear that the evidence I shall give before this committee. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadiro. Riboti yo ya Ngina wa Wadirwa itunengererie mweke wa gucenjia ngia tuigire iharo-ini no ni thutha wa guikiria. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake, niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#